Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega nĩwakĩona ũmũthĩ o mũndũ akĩrĩ na gathimũ haha tondũ ũmũthĩ ndĩrenda gũthomithia mũrata wakwa wĩtagwo Kamau wa Kang'ethe ũhoro wĩgiĩ technology. Ndamwĩrire kwĩna hĩndĩ agakora ngogoyo ĩgĩthakwo nĩ robot. Njĩra aca ndaretĩkia na ũhoro ũcio. Mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ twarora ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa maciarirwo kuma mĩaka 1985 gũcoka ũguo 90s gũka ũguo 98 na ũrĩa bũrũri ũkĩhana. No twambagĩrĩria na kiugo kĩa Mwathani macakaya 5 kamũhari ka 21 macakaya 5 kamũhari ka 21 ĩroiga atĩrĩrĩ: Mwathani tũcokie harĩ we nĩguo tũgũcokerere. Macakaya 5 kamũhari ka 21 Mwathani tũcokie harĩ we nĩguo tũgũcokerere. Tũcokerie riri ũrĩa twarĩ naguo tene. Tũcokerie riri ũrĩa twarĩ naguo. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ technology ũrĩa ĩrathiĩ na mbere na makĩria ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ. Ndĩna ageni thĩinĩ wa studio. Ndĩna Gĩtũngũ wa Mere, karibu sana, nĩ wega ũkiuge kana ũkĩrĩ mũthomu na kũrĩa wĩ Ngeretha kũrĩa wĩ Jeremani mũrathoma atĩa na ũrathoma thĩinĩ wa university ĩrĩkũ? Karibu sana. Geithĩkai mũno eroreri, rĩtwa rĩakwa nĩ Gĩtũngũ wa Mere, mũmbũi wa mbarĩ ya Ngũrũ gwitũ nĩ harĩa Kĩambu Thathi-inĩ, na twĩrĩgaine tene ndĩritũ mũno. Twĩrĩgaine tene mũno. Nĩ ta mĩeri 6 mĩthiru twaririe rĩa mũico. Tigana mo university nĩ warĩkia, nĩ wathiĩ rũhonge rũrĩkũ? Ndathiĩ kũrĩa gwĩka public policy Jeremani. University ĩrĩkũ? University ĩtagwo University of Erfurt. Institute ĩtagwo Willy Brandt School of Public Policy. Kũu nĩkuo ndĩragĩthoma. Meciria makĩnorwo wega njoke gũkũ Kenya tũkũrie bũrũri. Tondũ ndaigua Kamau oiga ndeto cio kinyanĩria ndekwenda rĩ. Kũu mũrathomithio na board. Mũrathomithio nake? Aca, Jeremani gũtikoragwo na board, gũkoragwo na smart board. Rĩu nĩ ndũ ĩyo? Smart board rĩ ikoragwo ihana, let me explain in very simple terms. Ikoragwo ihana tarĩ TV, ni multitasking. Mwarimũ nĩ ekwandĩka hau ũkĩandĩke, na inyuĩ handũ ha mwandĩke rĩ nĩ egũthiĩ amĩsave ta PDF, amũtũmĩre PDF. Nĩ tablet kana ta ndũ? Ihana tarĩ gĩ-TV ũguo, no nĩ gĩkwandĩkwo. Mwarimũ enda ku illustrate kĩndũ YouTube nĩ egũthiĩ YouTube mũkonera hau kĩrĩa smart board-inĩ ĩyo. Koguo ĩna mawĩra maingĩ. Koguo mwarimũ kũrĩa ndakona coka, ndakona karamu. Okay, nĩguo tũgũthiĩ na mbere. Ningĩ twĩna Lois Kagwe, ndona wĩ kũrĩa kũretwo Africa's Talking. Karibu sana. Nĩ wega mũno. Gũkũ twĩtagwo Kĩmũrĩ. Njĩtagwo Lois Nyambura Kĩmwe kuma Murang'a. Mainly what I do ni software engineering. Ndathomeire computer science Nairobi University. So what I kĩrĩa ndokire gwĩka ni go program. That's what I do. Ũguo nĩguo njĩkaga on a daily basis. We njikaranĩtie na engineer haha? Mugima software engineer. Wekete diploma kana degree? Degree ya computer science, yes. Miaka igana? Miaka 4. University ya Nairobi? Yes. Na mũtũmakagia atĩ gũkũ university na igĩrĩ nĩ Nairobi na ingĩ? Nairobi nĩyo ĩmenyekete mũno, no nĩ Nairobi na ingĩ. No ũhote gũikara ũtarĩ na technology hakuhĩ nawe? Kwaria mandingĩhota. Tondũ technology nĩguo ĩtũmaga hote kũruta wĩra ũrĩa ndĩraruta. Koguo no mũhaka ngorwo at par na kĩrĩa ndĩreka. Wabici yaku nĩ kĩ? Wabici yakwa nĩ macini. Ndũbataraga kũndũ ũratinda ũgĩikara thĩ? Aca, macini ndĩna macini. Ndĩna nginya mũikarĩire ũrĩrĩ? Ĩni, macini. Macini nĩ ndũ? Nĩ computer. Computer, ici computer iria andũ mahũthagĩra. Kĩrĩa kĩiganaga kanini. Rĩu ta karĩkũ ũguo? Ta like kwĩ different brands, HP, kwĩ MacBooks, no computer ũrĩa ciĩtagwo rĩu computer ĩyo. So wewe na computer wena wabici? Ndĩna computer, ndĩna wabici, no ndute wĩra o harĩa ndĩrĩ. Aca, ndithiaga bengi kwara raini. We no thimũ-inĩ? No thimũ-inĩ. Haya. Kibacia.
Oi. Karibu sana. Asante. Leo wetamburukie maritwa maku mothe na tukimenyekana kibacia ni muthomu na kibacia kagate. Niĩ njĩtagwo Samuel Gacango Kĩbacia. Gwitũ kũrĩa nyumĩte nĩ Kiambu. Ona nĩ ndathomeire IT, nĩ ndathomeire kĩndũ gĩtagwo business and IT. Ĩkoragwo combination ya kĩndũ gĩgwĩtwo IT na combine na business. Nĩguo mũhote kũruta gũtũmĩra IT ku make money. Yo ndathomeire kũndũ gĩtagwo African Nazarene University mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku. Na gũkũ Raw Media ũkaga gwĩka atĩa? Gũkũ Raw Media nĩ niĩ ngoragwo in charge of the IT team. So I lead the IT team. We nĩwe macini citũ kwa njĩra nguhĩ ta twĩre kũguo wĩra waku ũkoragwo kuga atĩ thĩinĩ wa Raw Media ũkĩrora maũndũ ma IT nĩ ndũ? Rĩu nĩ facilitate organization ihote ku deliver kĩrĩa ĩrenda na technology. Rĩu tuge nĩ news cikwenda kwandĩkwo makaciandĩkwo computer-inĩ, prepare news icio in packages no makaciĩkwo computer-inĩ, edit program no makaciĩkwo computer-inĩ. Rĩu maũndũ mau mothe o harĩa hakũhutania na computer nĩ tũmateithagia gwĩka ũguo. Twaikĩrio virus nĩ ũrĩruta? Nĩ tũmũprotectaga mũtikae kũnyitwo nĩ virus. Icio ciĩtaga firewalls? Tukamwĩkĩra firewall, tukamũprotect from the outside world. Na maratathi tiga ta maya ndĩretithia haha gũkũ tũtũmagĩra maratathi? Tura discourage mũno, turenda mũtige gũtũmĩra maratathi nĩ ũndũ nĩguo tũ save mĩtĩ. Wakĩona nĩ tũkwarĩtie na mũthuri ũngĩ mũrata wakwa kuma bengi na akĩnjĩra atĩ nayo bengi nĩ tũkĩte disrupted na njĩra nene mũno, kana mabengi nĩ maranyitana nĩ njũ no gũkorwo ngĩorora maũndũ matiganĩte. Atĩrĩrĩ Gĩtũngũ wa mbere, ũrarĩ gũkũ Kenya ũgathiĩ kũrĩa Jerumani, andũ aya maretwo maraciarirwo hae marauga millennials, nĩkĩ marenda a Jerumani na Kenya? Na rĩrĩ mbeũ njĩthĩ ya Kenya rĩ ũkĩmĩringithania na mbeũ njĩthĩ ya Jerumani rĩ nĩ ta thĩ na igũrũ? Ũtiganu wa mbeũ njĩthĩ ya Kenya na Jerumani ona kũgeria kũmaiganania ĩgũkorwo very unfair tondũ matiganĩte na kũraihu mũno. Na ona tũngĩrora rĩu ona twambe tũtige na ũthii wa na mbere rĩ, tũngĩrora nginya demographics in terms of numbers, Jerumani population ya Jerumani ĩkoragwo ĩ andũ akũrũ nĩo aingĩ, andũ anini nĩ very few. Ona ũngĩingĩra mũgithi-inĩ andũ arĩa akũrũ nĩo aingĩ, kuona mũyuthi mũndũ mũnini ĩkoragwo very rare ũkũmonera ma university-inĩ. No wacoka woka Kenya rĩ over 70% rĩ nĩ arĩa me 35 and below. Koguo population itũ nĩ population ĩna ĩngĩ tapo ĩngĩ exploitwo wega, nĩ population ĩna hinya mũingĩ mũno. No hakagĩa thĩna atĩrĩrĩ, thirikari ya gũkũ gwitũ Kenya ndĩkĩrĩte mĩbango ya kũgeria gũtap potential ya ayuthi aya. Ta rĩu ũngĩthiĩ Jerumani rĩ, ayuthi manjagia kũ-introduce gwĩ technology tene mũno, ũgakorwo nĩ ũĩ ta rĩu angĩkorwo nĩ ta e-commerce, ta rĩu kũu mũndũ kũgũra kĩndũ to mũhaka ũthiĩ nduka-inĩ, ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku wĩtie kĩndũ kĩrĩa ũrenda. No na Kenya nĩ tũrageria kũ-improve, nĩ tũrageria gũkinya hau. Wathiĩ thukuru rĩ ciana ci-introduce-agwo technology-inĩ tene mũno. Ta rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ, wĩ kĩrathi-inĩ rĩ mwarimũ akĩenda kũ-illustrate point na to university tu, kuma harĩa thĩ computer based system itũ ya gĩthomo rĩ, tuonie ciana irathiĩ kũhatithio thoko, ikĩhatithagio gũthambia cioro. No kwanyu ndĩrerwo mwana aramba kũ-introduce kũrĩ ona mwana mũnini mũno akoragwo, mwana rĩrĩa anjia kwĩmenya rĩ aheagwo gadgets, akanjia kũ-introduce kwĩ gadgets icio. Nĩ mwana nĩ akoragwo na curiosity. Angĩkorwo curiosity yaku ĩgũgũtwarĩrĩria mwena wa technology, ũkwanjĩria hau wĩ mũnini, ũgatuĩka mentored. Na nĩkĩo wathiĩ ta rĩu ta Jerumani, Europe na mabũrũri mau mangĩ nĩo matũthondekagĩra gadgets ici. Ithuĩ gũkũ rĩ ona yoka rĩ mokaga gũtwĩra tũ assemble, no na kũ assemble rĩ nĩ makoragwo tita maratwĩtĩkia mũno. Ta rĩu ona ũngĩrora Kenya kambuni cia kũ assemble, ta rĩu electronics kana ona ngari kana indo icio nĩ kambuni nini mũno, tondũ education system itũ rĩ
ndireka ati ndira encourage andu gukorwo mena curiosity iyo kana guthie ku implement knowledge ĩrĩa maraheo kĩrathi na kana gwakorwo knowledge ĩrĩa maraheo kĩrathi ti sufficient na tariu ri tungithii bururi twendaga kugweta muno ri twambe tutige kuiganania na Jerumani ri to tutire twako tuigananite nao ona ri tuthie bururi wetagwo Singapore ni ugwetagwo maita maingi muno na andu aria magwetaga ngina wana siasa ndionaga time ara ugweta na magathie gwika maundu maria Singapore yekire nigethe kinye hari kinyite Singapore riria yahurire kuma ndirarikane bururi kuno ni kwiyahura yahurire riria yahurire ri gugituika na prime minister wetagwo Lee Kuan Yew Lee ri ambire akimenya atiriri nigetha Singapore ikinyire mabururi maria super power ri githomo ni kindu gia bata muno education system na niyo ambire gucenjia na akiuga ngina national language ya Singapore ni gucenjio tuike ni githungu tondu githungu ona tungiaria githungu it's an international language, it's a language of the world akimenya mekwamba mafundithio githungu education system ya wecenjio mafundithio maundu ma technology na riria education system ya Singapore yacenjirio ri niguo onire kambuni tari cia electronics ciauma kuri ire cigatwara assembling points ciao Singapore na riria andu megutwairwo tariu kambuni ya kwa sembo tariu tureherwo guku kambuni ya kwa sembo type ta thimu kwa sembo thimu to tukire na engineer no igwa ta muiretu ni muthomu muno na ni andu ingi muno mathomete bururi uyu tureherwo ta kambuni cia kwa sembo ta thimu andu hau niho mekwanjia mukanjia kwa sembo mundu umwe agie na ugi ucio kambuni yo ya kwa sembo ahure athia njia yake anjie ku imitate kahora uguo niguo guthiaga akanjia ku imitate ona China ikinyite hau tondu mambirie ku imitate magwathondekwo kindu aka imitate muthenya uyu ngiri ugukora twina kambuni itu ya guthondeka thimu ti thimu tu ngina software ya thimu icio na kwina na kingi muno tariu ni ngwaragia na muiretu ngamwira ofisi yakwa ya mbere yari iHub na akanjira nake ni athi yaku ungithie iHub ni ugukora anake anini a Kenya andu mena ugi muingi muno marathondeka apps na ni apps ciraruta wira mwega muno no thirikari ri ndiramanyita guoko tariu he hingo yogaga ni guthondeka technology hubs in every constituency tutire tuona undu ucio na maundu mau ni maundu mangiteithia muno tariu ungithie Jerumani ri o tauni ni koragwo na technology hub yo kuria andu aria mena curiosity kana mena wendi ucio wa gutuika tech giants kuria mathia magabundithio ugathie kugukero amba wikare mwaka umwe guku ri tugubundithagie tuone kana passion iyo yaku ni kinyanire agabundithio abokinyira hau tondu riri guku turaria cia macani na cia kahwa na cia 2022 na cia referendum no gathana no tagatho wakeigua ja uria maundu marathi na mbere no ri twiro no horo ige public policy maundu ma mothe uria mahana Lois kwikaine horo wigie software na engineering ni wira wa rume andu mena nderu nio ogi no gatonya guku no geka no kahituka ni rituhagira airitu muno ndio eka ni uritu kana ni airitu kugia guoya wa kugeria tondu ndaririkana de campus airitu twari andu anini kirathi aingi mari arume tatuhe ratio airitu twari andu mugwanja out of 50 jogo mari arume acio othe mari arume ni amari kiri tondu ni magwaga gatagate makona ino ni ari tuha reke ngeke twarikirie andu 40 hau uguo aiguthe mugwanja ni marikiri aca ti othe ningana iritu marikiri andu ta tano uguo eri makigwira bara ni guthiaga uguo rimwe ukathini wa marketplace mu efficient muri tari engineer wa tene na riu engineer Lois wa kiriu thoko ihana ata thoko eno ya tari horo ige marketplace market ithiaga igicenjagia especially when it comes to yoka technology tondu indo iria twekire twi campus thaici itirahuthika in the market koguo no muhaka utinde ugithoma indo njeru ugithomaga ugikagathia ukierohagio ukierohagio Lois muthomithagio tari gutwikaga engineer cia Kenya yes
tingithondeka nginya cindano riu tukeuria atiriri githomo kira murathoma ta engineers kana university ya Nairobi kana kuria kungi ni mwauma nja ni murakora market irabatara kindu tofauti na kira murathomithio ni arutani hau nima tondu ukoraga indo imwe iria mwathomire mutiracihuthira in the market koguo no muhaka like ugie that interest ya kwenda kumenya kiria market irenda waga kugia oguo ndugukorwo we market suitable tha icio tondu like riu ukakora wira fulani urenda kindu fulani na hindi yo kindu kiu mutiathomeire campus riu nona no muhaka uthome umenye uguthomera guku nja uguthomera internet nikio kwina internet ina resources nyingi iria mundu angihota kuhuthira actually wina basic knowledge wina basic knowledge ri we internet ni no uhote guthomera tondu maundu maingi maria ndogire kumenya maingi ndathomeire internet ni na engineering nere bia bia kanyamu bia kauta software irakinya bia cikana ni ra depend na company different sirihaga different kauta inyo mudiraga nake ithwe tudiraga na ku make like softwares ta ici murona like ta Jumia oguo ici murona my Facebook indo ta icio kogo ta ungienda kurehe Facebook ya Africa ito delete Facebook no thondekere nyamu ta yo na mwita yo no guthondekere na ndweke Zuckerberg wa Africa ni no igwa Kamau ngundu wera wa ngundu ndi urathira ndathomaga kaundu ngona Silicon Valley haria migunda iri ndihana ateta Kiambu yet ideas ni cia trillions cia dollar hihi ni kigi kia ndoito marikuwa muge uhoro igie ugi knowledge economy titiri atiriri kibacia njikaite haha ndi ya datarite no kwa tuka kwina disruption ine na muno irakora nginya media tau ndokira ri ngonyonira accident kwina mutino wa barabara thimu-ini yakwa ndinathoma ngathiti ndinona mohoro no ne nyuma no horo no njukire tu kuria farm maundu macio thiini wa maybe the mainstream media ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa nyũmba cia mohoro no kinyaniria ri to disrupt it what so kwina disruption nyingi space ini no ito ya media no ungirora online ni gukoragwo na a lot of false information mohoro matari ma piu icio kama gwitaga mehemehe ndeto itari ciama citagwo fake news verified citari verified ici ciarumagwo ni Donald Trump ni icio ciragwo ni Donald Trump yo niguo hote ku verify niguo hote kumenya kana kindu kiu wona online ni kia fiu kana ti kia fiu mundu enda ugathie tu a recognized media house riu goka hey page ya Inoro athie page ya Citizen athie page ya online but you can no rore online no really take every information wona kuma from other sources okabo karora from these media houses ici dia kwa the big ones todo ni over the years ni mathondekete method cia ku verify kamwira ma announce kidu ni kia happen they no muhaka makorwo na one source, a second source and a third source ma collaborate makanyitania maundu mau mothe ma confirm it is the truth ngo magacoka magekatia makaheana that kinyo na page igatuka verified wa contact ya Facebook niguo riu ni ukurora account verified ni eminaga ati mundu ucio ni aretie na they are recognized ni tariu Twitter ni ndamu recognize ati eno page ni ya mundu ucio okay so ni kuri process ya weka verification yet no post fake news no yani no post fake news but ogirora tariu station ita Citizen dege post fake news ogirora Citizen station ita Inoro dege post fake news nyodo wake tondu ni mari na kindu gitagwo journalism etiquette ni makume na credibility na integrity ni makume ensure kamwira muge kindu they are very sure that it is the truth Kamau auga kwenda guikara traditional media ni the new media kigomo kia kira Netherlands na kira kirari kuria Las Vegas kwa tuikate riu ni convergence between the traditional media and the new media tatuire harere andiki a mohoro na makire thiini wa memerekia twerekeire ko twerekeire haria haretwo how weta convergence riu ni ukuona ati technology ya tene ni ranyitana na technology ya riu kogo kigo technology ni technology cikanyitana gatwika ati
tene mundu athi wetagirira hwaini niguo wone news na yale ta KBC eni no riu we ni ukuona news ona ya inoro ni ukuota gwika atia kurora online wone ona live stream hawe tutia converge ni wauma kuma riu signal ya tene uria wonaga TV-ini no ni wamiona thimu-ini ningi kwina indo ta cietwo cia video on demand okay ati mundu arenda kuona kindu riria arenda ti umwire riria akona kindu kiu arenda okay ndio kana ta cameraman wakwa tariu no ndonye thiini wa thimu yakwa thiini wa YouTube the type Citizen TV live na ndatonya ho ngona iho koguo no ndimikire on live on YouTube yes ni kuga ati uguo ati no nyone ndiuriri no nyone nditwara ngari okuria ndi okuriori twikate technology eiguo koini ri ni kuga ati riri we have moved from ati gugatwika ati no muhaka mundu ukinye hwaine niguo wone TV acha o hari ori unyitete kathimu kau gakue ni ukuhota kuona no menyo uria kurathie na mbere ni ukuhota kuona cio iria wonaga riria ukwenda okay kiorona tugeka maundu ta kindu gigwitwo view sasa niguo tugicokera niguo twira atiriri idea ya view sasa yariki niyo yo turuga ya video on demand ukona kiria urenda riria urenda and in a language suited to you so video na ndigakorwo inene na igakorwo gekanyinyi ati ni ukuhota kuona na ihenya na wone kau kange na wone kange na wone kange utatumira bundles nyingi kuona kira ndirenda riria ndirenda exactly no ikiona muthenya wa umuthe gitagwo inorero ria kimuri muthenya wa umuthe ndina gitungu wa mere ya Samuel Kivacia ni IT expert guku gwitu Royal Media turoni ona ithu twina resources citu ona tugitaga ageti kuma nanje ni tukatumagira andu aria twina ona ningi Lois ni an engineer na twarekanira ati tugwithondeka Facebook ya Africa tondu twina resources haha undu mwe na gitungu wa mere na kwira rigi public policy ihana ati ya bũrũri witu wa Kenya turiha no turiurania atiriri niki kiratuma andu matinda maikaya ati gutie na thoko ya macani maraga gutumira Alibaba na Jack Ma guku twaga gutumira alibaba.com yake niki twaga gutumira Amazon niki na tugikiria ni ati turerwo andu ni wega wandike hau andu bilioni 5 mena thimu bilioni 5 mena thimu andu aria mari thiini wa internet ni makiria ma bilioni 4 thiini wa thi andu aria mari thiini wa ng'enda cio kinyaniria ni kindu bilioni 3.5 naguo bururi uria munene thiini wa thi wetagwo Facebook wina andu bilioni 2.5 iyo ni o ndunyu iyo ni o thoko iria hitwagire gukorwo tugiciria twikirie tugicokereria kahinda atari haraya.